Gĩko kĩa mũthĩ wa ira itũra-inĩ rĩa Gĩtwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩa mũrutani wa junior secondary kũnyitwo kĩa hinya mathaa-inĩ ma kĩroko agĩthiĩ wĩra nĩ kĩrehete wagagu kũrĩ arutwo, arutani hamwe na aikari a itũra rĩrĩ. Josephine Muriuki ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa Gĩtwe augĩte no nĩ ndeto ĩramakorire na kĩmako kĩnene kuona ona arutwo marĩ na guoya makĩgerera barabara-inĩ ĩno amu kwĩna andũ makoretwo makiuga nĩ maramaingatithia. Twĩna wagagu tondũ no maratwĩra rĩmwe nĩ maraingatithio na magakorwo ona makĩte, koguo rĩu tũmakĩte ithuothe ciana ona arimũ. Arutani aya maugĩte no nginya ũgitĩri ũgacĩrithio mwena ũyũ gĩthaka gĩkĩ kĩa University wa Kirinyaga gĩtherio nĩguo hamwe na arutwo makahota gũthiĩ thukuru matarĩ na wagagu. Rũcinĩ kũrakĩa tũkarigwo kana nĩtũkũroka wĩra nĩ ũndũ wa mathĩna arĩa me barabara ĩno, ũguo mwarimũ mwenzangu nguga no tũhoe mũno mũno mũtũrore nĩguo tũhote kũruta wĩra. Agĩkinya itũra-inĩ rĩrĩ, MCA wa wadi-inĩ ya Kanyeki-inĩ Waziri Moses Migwi nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga aikari itũra-inĩ rĩrĩ makoretwo na wagagu kuma na ũhagũku wa ũgitĩri. Tukwenda o muthenya nĩ tondũ barabara ĩno nĩkoragwo ĩkĩbũthĩrwo nĩ ciana mathaa ma kĩroko tene na mathaa ma hwaĩ-inĩ, na ciana cia atumia airĩtu na nĩ mathiaga wĩra tene na angĩ magathiĩ thukuru tene na makauma me macerere hwaĩ-inĩ. Tukorwo twĩna patrol ya borithi area na nĩgetha tukorwo twĩkĩassure andũ aitũ security ya kũigana. Migwi nĩ orĩtie honge cia ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ gũikia ngono ekina arĩa makoretwo makĩagagia aikari na ona nyũmba iria ciakĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ ikorwo ikĩrehwo maabitha borithi. Area ĩno aba across wena nyũmba yakirwo more than 10 years ago na nyũmba ĩyo yakagwo a police post ya area ĩno. Nĩ ndĩraboya county commissioner, county commander na timu yothe ya administration yothe makwa mautu mathigari immediately na nĩgetha tũkorwo tũkĩongerera security wa area ĩno. Barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie mũgũnda-inĩ wa Kirinyaga University rĩu thukuru yũkĩhinyĩrio gũtheria gĩthaka gĩkĩ. Bara ĩno nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ tondũ rĩu mpaka mwarimu akarĩpwo o bara ĩno nĩ ũndũ wa gĩthaka, koguo tũroria tũthererio gĩthaka tuikarage tuhĩtũkagĩre kũndũ kwega, kũndũ safety, kwĩna safety tondũ nĩ tũrona we are at a risk na ciana nacio they are also at a risk. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtwe wadi-inĩ ya Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.